Etĩkia a kanitha wa Gatoleki thĩ yothe nĩ manyitanĩire na kwambĩrĩria thabarĩ ya wĩnyerekia ya ihinda rĩa thikũ 40 na ũmũthĩ arĩ gatatũ gatheru ka mũhu. Etĩkia aya macemanirie kanitha-inĩ na kũhoya marĩ hamwe. Kaunti-inĩ ya Nyeri, Mũthikabu Anthony Muheria nĩ atongoririe arũmĩrĩri gũkũ akĩoneka kũmenereria ateti arĩa makoretwo makĩgeria kũhaka makanitha ndoro arĩ ta njĩra ya kuha mũingĩ ũkamacagũra hĩndĩ ya gĩthurano. Ngerie Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũraria thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ mwĩnakĩo gĩa siasa, tigai kũingĩria Ngai. Tigai gũka mũgĩtwĩraga ũhoro wa ciugo cia ibuku rĩtheru rĩa Biblia, mũkiugaga ciugo icio mũrathomire mũgacihũthĩra nĩguo mwĩgune inyuĩ ene mũgacigarũra. Muheria ũrĩa wonekete kũrarakwo nĩ mĩtugo ya ateti amwe augĩte o ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria noguo ateti amwe maraganĩra itĩo, akĩmoria kũgarũrĩra na kũiga thayũ. Arauga ũguo magacoka magathiĩ kĩharo-inĩ kwaria ciugo, o kanua karĩa karaumbũra atĩ nĩgetĩkĩtie Ngai noko karaikia irumi na ciugo itagĩrĩire ona thĩinĩ wa mũciĩ waku, ona itagĩrĩire mũndũ witũ. Atheretie atĩ gũtirĩ mũtungatĩri ona ũmwe ũrĩ na ũmenyo wa nũ ũgacinda gĩthurano, na ũguo ateti matige kũhũthĩra kanitha ta mathanjĩ ma kwĩnyitĩrĩra magĩthema gũthererio nĩ rũĩ. Maya magĩthiaga na mbere, etĩkia kuma kona itiganĩte cia bũrũri nĩ manyitanĩire hamwe kanitha-inĩ wa St. Anne Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, etĩkia makĩroka tene kũhakwo mũhu, igongona rĩrĩa rĩtongoririo nĩ Batĩrĩ Michael Kahũrani, kũrĩa oririe a Kenya kũiga thayũ. Hiki kipindi cha siku 40 ambacho kinaanza na Jumatano ya Majivu ni kusali, kufunga na kutenda matendo mema. Mũndũ wothe wenda Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twagĩrĩire nĩ kũhoera bũrũri ũyũ. Wĩ mwega nĩ witũ ithuothe, ũtarĩ mwega nĩ witũ ithuothe. Kaunti-inĩ ya Mombatha, Mũthikabu Martin Kivuva orĩtie mbeũ njĩthĩ gũgacagũra atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki na arĩa marĩ na cioneki kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kuona namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa wĩra. Tunaweza fanya kampeni zetu kwa amani, tunaweza kufanya kampeni zetu kwa furaha, tunaweza kufanya kampeni zetu katika namna ya kiheshima kwa kuheshimiana. Ihinda-inĩ rĩu Baba Mũtheru Francis nĩorĩtie anyiti itemi gwetha kĩhonia kĩa mbara iria irathiĩ na mbere gatagatĩ ka Russia na Ukraine, na agacokeria ngatho mabũrũri marĩa makoretwo makĩamũkĩra ethai ngũĩ. Etĩkia a Gatoleki megũkorwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia rĩrĩa rĩgatirihwo mweri wa kana thigũkũ ya Easter. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.